Negatho studio na nima uranyamukira kuma mwena wa Elbagon guku ni gicigo-ini kia ubunge kia Moro kaunti-ini ya Naikuru na muthenya wa umuthi tabarira-ini ya uge waku tukiaririria ndeto igie mbeu njithi na ndugu na muno makiria ndugu cia kiwendo na umuthi ngwenda kwaraniria na mbeu njithi nigetha tukimenya hihi niki gitumaga meingirania na ndugu ici iria ringi irarigiriria andu makigera na ngero kana angiona makigera ngero itegute mahinda ngwenda kwaraniria na mbeu njithi nigetha tuigue uge wao koroge kuheriria tu twire maritwa maku na hiyo twire niki gitumite mbeu njithi aingi meingirania na ndugu cia kiwendo. Kwa maritwa njitagwo Kariuki wa Wairimu na thomagira thiini wa cukuru wa kothi cia moko wa Molo Technical and Vocational College Elbagon na kuringana nani uria nyonaga kana kiria gicungagiriria mbeu njithi gukorwo makiingirania na ndugu cia kiwendo tene muno makiria ikoragwo peer pressure iria cikoragwo kana iria makoragwo magikira na meta arata riria wona murata guo ni aingirania na murata kana ni anyitana na mwendo wake okorwo ni mwanake anyitana na muiritu we wita murata hihi wa mwanake ucio kana muiritu ucio ni ukoragwo na peer area ya kuga ona ni ngwenda kuingirania nigetha ndugakioneka ete utigitwo thutha muno undu ungi ngiuga ni ati kiria kingi gicungagiriria ndugu ici cia narua kana cia tene ni gukorwo ati ni muraga umenyo wa kuga mutifati gukorwo mukiingirania na ndugu ino tene kamuiria mahinda makinyite kana mbere ya mahinda maria magirire gukorwo ukiingirania na ndugu ino ikinyite. Negatho reke njaranirie na ungikorwo gikuhiriria tu utwire ni tuonete thiku cia ica ikuhi mbeu njithi aingi makigera na ngero na angi makigera ngero ni undu watwiria ni maundu megie ndugu ici cia kiwendo hihi niki gikoretwo gigicangira maundu maya? Hamaritwa njitagwo Zipora wa Drago, murutwo wa cukuru wa Moro Technical and Vocational College Elbagon na kindu kia mbere kiria gitumaga ndugu ici cia mbeu njithi marigiririe na kuragana undu wa mbere ni wacemania na mundu mutiuwaine nduramenya ka mundu ucio ni wa marakara no kuoya ni muoyanaga nake na mukambia ndugu. Undu wa keri ni ati mwambia ndugu ino ya kiwendo wita mwanake ukerutira sacrifice ukarihira muiritu ucio cukuru ukamugurira indo nyingi ukamwikira maundu mothe macungira muiritu ucio agathi akoyana na mundu ungi na marigirio gatwika ni wiru na kiu gigatwika ni gikuo kirethondeka na mwena wa muiritu ukerutira maundu maingi gwikira mwanake uyu ukarega andu aria angi othe ukihena kwi mwanake uyu marigiriria ukiumira ugathi ukamukora ena muiritu ungi kiu gigacungira either muiritu kwiyuraga kana mwanake we mwene kuragwa ni muiritu. Thank you reke njaranirie no ngi ni twakorwo tugitaririo ni ucio uma hau mbere maundu maria magikoretwo magicangira ngero ici hihi niki gitumaga mbeu njithi aingi mage kwaraniria kana kwiyaria nigetha masovu maundu maria maramagia makarigiriria na kugera na ngero? Hamaritwa njitagwo Wanjiru wa Ngugi kuma Moro Technical and Vocational College. Undu wa mbere ngenda kuga ni atiriri kwendana ti uru no thiini wa kwendana kuu ni kuri na kira tugitana githongo challenges. Undu wa mbere ni ugukora ati arutwo aya matingihota kwiyariria for example kwi muciari tondu ni ukore ati muciari ni amugiritie. Undu wa keri ni kuri maybe mwalimu wao tondu hau maybe unaweza pata pia mwalimu amemkataza kuingiana kwa hizo relationship. So kitu kingine naweza sema vijana wakipata hizo challenges they should be able to come na waweze kudiscuss pamoja. Asante. Reke tutirihe na mwanake haha kwa majina, anza kwa majina yako na utuambie labda ungependa kuambia vipi vijana wenzako ambao wanajiingiza katika mapenzi ya mapema. Kwa majina naitwa Kelvin Musembi kutoka Molo Technical and Vocational College. Ningetaka kusaidia vijana ambao wanaingia in a relationship very early. So kwanza unafaa kusikiza wakubwa wako, wazazi wako, wakupee advice walimu wako na pia watu wengine wakubwa wakusaidie ujiepushe. Usiingie kwa nini mapema na before uingie unafaa kuchunguza nani unaingia in a relationship, umjue nje na ndani.
Santi nĩ ngatho mwĩroreri wa Inooro TV na Gitonga mũrĩ na wa Karura acio nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa makĩrĩ gũkũ mwena wa Elbagon na arĩa nĩ arutwo a thukuru wa kothi cia moko wa Elbagon na magĩkorwo magĩtũtarĩria hihi maũndũ marĩa magĩtũmĩte meingĩranie na ndũgũ cia tene na ũrĩa ona magĩtara aruna ao ũrĩa mabatie kwĩrigĩrĩria na maũndũ maya ma tene na niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera ngũhũndũra mwaro na studio kuma gũkũ thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Elbagon Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.